Nĩ thengio mũno makĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Gakĩo kana ũragĩthiĩ na mbere na kũrera Gĩkũyũ TV. Ĩno nĩ tabarĩra wendete mũno makĩria, tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka o rũcinĩ o rũcinĩ. Gĩkoragwo ndĩkĩrĩ haha nĩguo tũgagĩkorwo tũkĩrunga merĩ megiĩ bũrũri, tũgakĩmenya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere, na gagĩkũrehera atongoria mwanya mwanya, tũgagĩkorwo tũkĩaranĩria nao maũndũ matiganĩte ma ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere, na ningĩ tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa macinani na tũgakĩmenya ũrĩa kũrĩa macinani maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngĩgeneirwo nĩ atongoria atatũ kuma kaunti ya Nairobi oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Murang'a. Nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no mbere ndaya nĩ wega tũkorwo tũkĩmenyana nao nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Reke twambĩrĩrie mwena ũrĩa. Amarĩta njĩtagwo Mũgo wa Maina. Nĩguo. Na nyumĩte mwena wa Kasarani harĩa Clayworks. Kũu nĩkuo umĩte? Ĩni. Na kũu nĩkuo ũkoretwo ũgĩtongoria maũndũ matiganĩte Ĩni. megiĩ ũthii wa na mbere hamwe na kũrora Wanjikũ ũrĩa agĩikarĩte. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria. Ũcio etagwo Mũgo wa Maina kuma kũrĩa mwena wa Kasarani. Tũgĩthiĩ hau hangĩ. Wa mbere nĩ kũgeithia mwĩroreri. Nĩguo. Na njuge nĩ wega nĩ gũka Gĩkũyũ TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Wangoro wa Mwangi. Na Wangoro nĩ ũmwe wa andũ arĩa marũagĩra itĩ cia siasa. Nĩguo. Arũgamĩte mwena wa Embakasi North. Nĩ warũgamĩte? Ngĩcinda mũthuri ũcio. Gĩakwa ti kũiywo ndaiyirwo. We anairwo certificate nĩ igoti. Okay. Rĩu koguo ithuĩ twatangathwo harĩa ndakĩrwo nĩ ndacinda, twatwara indo citũ. Nĩguo. We aikara mĩeri ĩrĩ nĩ eciria ĩhĩ nĩ ngũguthũka igoti-inĩ. Na magoti macio nĩ twakĩonire ona rais witũ erĩtwo acoke macinani. Nĩguo. No rĩu ũteti wa hĩndĩ ĩyo nĩ wathirire. Rĩu twĩ koramu ya gũteithia wananchi na kũnyitana na tũmathĩna tũrĩa twĩkuo gũtatua. Koguo ona wahotwo no ũthiaga na mbere na gũkĩrora Wanjikũ Rĩu ũrĩa wagĩgũthurĩte. Tũnyitanĩte wega mũno, ta rĩu twĩna foundation ĩtagwo Wangoro Mwangi Foundation. Nĩguo. Na andũ a Embakasi North rĩu nĩ mambire twĩna mĩtaratara, twĩna ngurubu Nĩguo. tũroithia atumia ma certificates. Wow. Actually thaa ici youth nĩo rĩu tũrenda onao ma register groups. Nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ tũteithanĩtie. Tũkoretwo twĩ hamwe. Embakasi North ĩnyitĩte Dandora na ĩkanyita Kariobangi North. Kũu nĩkuo rĩu ithuĩ tũkoretwo tũnyitanĩte na andũ acio, nĩkuo ndutagĩra biacara ciakwa. Rĩu ũngĩnyona niĩ njuhĩrĩire matatũ Koguo kũu ndũ- ona wahotwo, ona wagwa, no ũthiaga na mbere na kũhudumĩra Wanjikũ. Rĩu ndaigire tũgũcoka o harĩa mbara nginyo. Nĩguo. Tondũ tũtũrĩte hamwe na tũreretwo hamwe. Nĩguo. Na ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩgũka, ndũĩ no mĩaka mĩnini. Nĩma. Ũteti ũthiaga, ũgacenjia, hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ, na Nĩguo. andũ makona rĩu haha hatirĩ ũhoro wa kũbahatisha. Nĩma, nĩma. Koguo nĩ tũgũgĩkorwo kuo next time. Nĩkĩo ũrona rĩu tũraiga ithuĩ tũrũmĩre o hau tũrĩ. Tũtirenda siasa, no Nĩguo. ngwatanĩro njega, na tũkenda thayũ mũingĩ. Na nĩ ma ngwĩciria atongoria arĩa magũire magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora mwerekera ta waku, tondũ no kuona rĩngĩ mũtongoria agwa, ambaga kũra. Ũguo nĩguo kũhanaga, tondũ ta rĩu ngwĩre ũndũ ũmwe, tondũ tũkĩrĩ na mheshimiwa wĩ haha Mũthure, nĩ atĩ, Nĩguo. Hĩndĩ ya campaign mbeca nĩ ihũthĩkaga mũno. Nĩguo. Na andũ aingĩ arĩa makoragwo makĩhũra siasa, makĩrĩkia siasa nĩ makoragwo matirĩ ũndũ marahota. Nĩguo. Rĩu andũ aingĩ mangĩaga gũkorwo we wĩyũmĩtie uge aca, ũcio tiguo mũthia, na tondũ andũ akwa ndĩna gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩatũmaga ndĩmatungate rĩ. Nĩguo. Tũkũnyitana tũmatungate na ideas na maũndũ marĩa wĩnamo na mawĩra. Ta rĩu ndĩ ũmwe wa investor wa andũ arĩa makoretwo magĩteithia mwana gũtwara nĩ tũkorwo na matatũ, nĩ ndĩ matatũ kũrĩa. Na nĩ hotaga rĩu gũgĩkorwo matatũ icio nĩ ikũhota kũhũnia bamĩrĩ ta mĩrongo ĩtandatũ o mũthenya. Koguo nĩ kuga niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa tũnyitanĩire atĩ nĩ tũrateithia itũra rĩa gwakwa. Tũtirũrĩire tondũ ona gũkĩrĩ arĩa macagũrirwo, no ũgakora maobici mao mandĩkire andũ ao. Nĩguo, nĩguo. Ũgakora maobici marĩa ona nĩ matengaga andũ amwe. Ithuĩ tũkaga tũkaiga nĩ wĩra, tũtige gũ invest na kũu kũngĩ, reke tũ invest haha. Nĩguo. Nĩguo youth itũ yage wĩra. Yone wĩra wa kũruta. Nĩma, nĩma. Tondũ crime kũrĩa nĩ ĩkoretwo ĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Na tũngĩnengeria anake acio wĩra ũkora nĩ wanyihanyiha. Nĩma, nĩma, nĩma. Yes. Okay. Tũthiĩ he mheshimiwa. Yes. Nĩguo. Ũrĩ o kuo? Ĩ, ndĩrĩ o kuo. Kuma twatigana. Ĩ. Ĩ. Reke Ndĩna tũkũmenye. thayũ. Wa mbere nĩ kũgeithia mwĩroreri. Nĩguo. Wa TV ĩno itũ twendete ya Gĩkũyũ. Nĩma. Na ndĩmere ha marĩtwa njĩtagwo na Hashon Gacuhi. Nĩ niĩ MC wa ward ya Gatanga. Na kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarĩ o TV-inĩ ĩno. Nĩguo. Na andũ mararespond wega mũno. Thank you. Ndĩrona ti itherũ nĩ TV andũ marerorera na kinyi. Nĩguo. Tondũ ona andũ aingĩ nĩ arĩa manyandĩkagĩra message makanjĩra nĩ manyonire TV-inĩ. Nĩguo nĩguo. Koguo nĩkĩo twĩ haha tũgacoka rĩa kerĩ. Nĩ tondũ nĩtũronire through Gĩkũyũ TV tũkũhota gũkinyĩra andũ aitũ. Okay. Ĩĩ na Mũrang'a tũtirĩ na ũru. Tugaga no wĩra tu. Haro nĩ mwatigire. Ona haro nĩ twatigire. He andũ makenire mũthenya ũcio manjĩra thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkĩtũrehera mũhecimiwa. Na twakĩona ona thutha wa gũkorwo akĩhũrĩrwo gũkũ Nairobi kũrĩa mwena nĩ Kiambu kũrĩa wakoretwo wahũrĩrwo. Kwarĩ Kiambu. Tũrona nĩ wega akiuga atĩ nĩ ahonire. Kĩhara kĩ biũ. Nĩguo. Ĩĩ gũtirĩ thĩna. Nĩma thĩinĩ wa studio citũ kĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Maina kuma kũrĩa mwena wa Kasarani, twĩna wa Ngoro wa Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Embakasi ya Rũgongo, o ũndũ ũmwe na Hashon Gacohi kuma kũrĩa mwena wa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Acio nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria nĩwe ũgũkorwo ũgĩtũma kĩũria gĩaku kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1 thĩinĩ wa Facebook live tũkĩrĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ Television, o ũndũ ũmwe na page yakwa ya Mũirũrĩ John Mo. Nĩma nĩtũrakĩona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Thikũ nini hĩtũku nĩtũrakĩonete mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩthiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa China, na he kĩgĩna kĩmwe aragĩkorwo akĩimwo kĩa ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia reri kuma kũrĩa mwena wa Naivasha nginya kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Hihi maũndũ maya megiĩ bũrũri wa Kenya gũkorwo ĩgĩkomba mĩkombo ĩtiganĩte, rĩngĩ nĩtũrakĩona maũndũ magĩthiĩ na mbere na kũritũha, mathirĩ magakorwo maingĩhĩte. Maũndũ maya mũhana ta atongoria, ndiũĩ kana mũramaiyũkia na njĩra ĩhana atĩa kana nĩ mũramanyita mbaru. Tũkĩambĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũgo mwena ũrĩa ũngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo John Mo mwena-inĩ wa mathirĩ ma thirikari ĩrathiĩ ĩkĩigagĩrĩra. Nĩguo. Atĩ twabatara projects. Nĩguo. Tũrathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũgakomba mbeca. Mbeca ici ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kũmenya nĩ atĩ mwananchi wa kawaida nĩwe ũraumia, tondũ mbeca ici cirĩhagwo through magoti marĩa tũkoragwo tũkĩrĩha. Ta rĩu for example mathirĩ macio mothe nĩ twakombete mbeca iria cia gwaka SGR ĩno ĩrĩho thaa ici ũguo. Nĩguo nĩguo. Na mbeca icio tũtirĩ tũrahota kũrĩha. Tũtirĩ tũrahota kũrĩha mbeca ici. Nĩ twakombire mbeca cia gwaka Thika Road. Nĩguo. Mbeca icio tũtirĩ tũrarĩha. Nĩ ningĩ Uhuru na Raila nĩ maracokete mwena wa China. Nĩguo. Gũkomba mbeca ingĩ ningĩ cia kũruta reri ĩyo yume Nairobi ĩthiĩ nginya mwena wa Gĩthumo. Nĩguo. Mbeca icio tũkarĩkia kũrĩha rĩ, mwananchi wa kawaida wa Njikũ rĩ ekũrĩha atĩa? Nĩguo. Ũguo nĩ kũmaanisha mbeca ici tũngĩthiĩ na mbere nao gũthiĩ na mbere gũkomba mbeca ũyũ marathiĩ magĩkombaga. Nĩguo. Ona ciana cia ciana citũ itigakorwo ihotete kũrĩha mbeca icio. Nĩguo. Ona makarĩha mũndũ arĩrĩhaga nginya rĩrĩa ũgathiĩ. Twĩke atĩa? Ũhoro ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwo nĩ atĩrĩrĩ, tũbatiĩ gũ concentrate twambe tũrĩhe mathirĩ marĩa marĩ ho na mbeca iria tũrarogota. Ngwĩciria nĩtũrogotaga magoti maingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Magoti marĩa mararogotwo in form of tax nĩ maingĩ mũno. No rĩu thĩna ũcio wa mbeca iria cirarogotwo harĩa handĩtwarwo kũrĩa ciagĩrĩire, irĩhe mathirĩ marĩa na icoke itwarwo development. Nĩguo. Mbeca ici itwaragwo mĩena ĩngĩ. Ithiaga iendaga gũkorwo ciĩ mĩhuko-inĩ ya mũndũ kĩũmbe. Nĩguo. Nĩwona? Okay. Rĩu ũcio nĩguo mathĩna marĩa twagĩrĩirwo tũkona. Tũbatiĩ kwamba gũcunga mbeca iria twĩ nacio gũkĩra twambe tũrĩkie mathirĩ marĩa tũkĩrĩ namo. Tũrĩkie marĩa twĩ namo na iria ingĩ tũrona rĩ tũcicunge tũtanamba gũthiĩ gũkomba. Tũrona twakomba cigũka ithiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ. Okay. Mũndũ ũgwĩtwo wa Ngoro wa Mwangi, wagĩtuĩka nginya ciana iria tũgagĩciara thutha-inĩ cirĩ ona mũkombo. Maũndũ maya namo tũmeke atĩa? Ndiũĩ kana nĩwamanyita mbaru. Ngwĩciria niĩ hakwa nĩ woni wakwa ũkoragwo wĩ tofauti kidogo rĩngĩ tondũ ngombo njũĩ nĩ njega. Nĩguo. Tondũ andũ aingĩ ta rĩu economy thaa ici ũrĩa ĩhana tũkinyĩtio hau nĩ ngombo. Nĩ andũ aingĩ mũno mena mathirĩ ĩkorwo mbeca iragĩkomba ciĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩguo. Ta rĩu ũngĩrora ona gũtuĩka ta rĩu nĩ ndĩrageria kuga na kũhũrana ngombo ici cia thimũ. Ndigũcigweta rĩtwa no ũrahihinya thimũ ũgakomba. Nĩguo. Tondũ ũngĩrora anake aingĩ aitũ ona mangĩthiĩ bengi matingĩnengerwo mbeca tondũ nĩmekirwo CRB. Nĩguo nĩguo. Tondũ mũndũ ũcio akombire nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra rĩngĩ handũ hangĩ ũguo na ahũthĩrire mbeca icio ũrĩa atakwendaga. Nĩguo. Rĩu ngombo ici ciragĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, na reri ĩno rĩ ĩrakwo ya kuma Naivasha gũthiĩ Gĩthumo na gũtuĩka ndĩrakĩigua nĩ iragĩkanjirwo rĩ. Nĩguo. Ithuĩ ta rĩu gwitũ nĩ Mũrang'a, gwitũ nĩ Mũrang'a mwena wa Kũrĩa Kĩharũ. umĩte. Na nyumĩte Mũrang'a rĩ, ithuĩ ona ithuĩ tũraiga angĩkorwo reri nĩ ĩrathiĩ Gĩthumo rĩ, Nĩguo. ona ithuĩ twakĩrwo nayo ĩthiĩte nginya kũ? Nginya Murang'a tondu thiri uyu ri thiri uyu turarĩha tũrĩ othe reke tũkarĩha thirĩ tũkĩmenyaga ona ithuĩ reri yaima haha Nairobi ĩrathiĩ ĩtuĩkanĩtie thiĩte na nyuki nginya ĩkagĩra Nyĩrĩ ĩgathiĩ na nyuki no ũhoro ũcio warĩ ho rĩu ona tiga nĩ harĩa ngombo ici itaramenya nĩkĩ marenda gũkomba mũno rĩ gavana wa Nyĩrĩ atanakua rĩ nĩ arĩ na kĩgomano akĩra magavana marĩa mangĩ mothe marute o mũndũ milioni 100 na nĩ possible county nĩ ĩkũruta mbeca icio mariũkie reri ici ciarĩ kuo tene nĩ tondũ ikĩrĩ o kuo na itikĩrĩ kũndũ ithũkĩte na kũrĩ ona mĩgithi ĩgeraga nĩguo mambe makĩrũgamie ũhoro wa gũgĩkomba tondũ ta rĩu no tũgĩthiĩ tũkombe tũigue ningĩ bũrũri nĩ ũgĩtahirwo na ona procedure yao ya gũkomba rĩ ndĩkoragwo ĩthaũkĩirwo andũ matikoragwo mataũkĩirwo wega na thĩna wa gũkomba nĩ atĩ niĩ ingĩra mũtumia wakwa gakombe ndwĩ na ndiroraga ona mathabuku make akomba mbia cigana gakora ngombeirwo mamirioni hau na ndirahota kũrĩha rĩu ithuĩ tũtiũĩ mabuku mao ma ngombo mandĩkagwo mbia cigana tutikona mathabu mao mega ma kuga twakomba ici rĩ irekona akorwo nĩ kĩnarĩ kĩrekona ningĩ ta rĩu ũrĩa ndonire tondu marakombo makereri well nĩ hega tondu nĩwona nĩ makinyihĩtie cost ya mĩthiĩre na kĩ no nĩwona mbeca ici tondu irarogotwo icoketio China rĩ nĩ andũ aitũ nĩ manyihĩrwo nĩ mawĩra ini ndĩ mũndũ wa matatũ matatũ iria irathiĩ ya Mombatha rĩ thaa ici nyingĩ nĩ ciambĩte kwaga mawĩra na ũkona rĩu akorwo nĩ reri ta icio marori marĩa marareha mĩrigo nĩ magũagũa rĩu koguo tũngiuga angĩkorwo nĩ tũgũkomba rĩ wa mbere ya gwaka reri to tutiĩrĩa reri gũtirĩ mwana ũrĩa nyũrĩro reri arĩ nĩ kwamba gwetha ma factory marĩa magwaka magũtũthondekera akorwo nĩ kahũa to twĩ nako kahũa kau nĩ gathĩo tũkendie na kandĩke imwana citũ twarĩ na nyamũ cia haha Osops ciarĩ ũhoro wa nguo ici cia EPZ rĩu nyamũ icio ciothe factory nĩ ciahingirwo rĩu njĩre atĩrĩrĩ nĩ mũtũgĩrĩre mbeca mũkombe mwake reri na mwake maundu maria mangi mothe no ndaitũ nĩ hũtu koguo inyuĩ mũrenda kuongerera crime eke twambe tũhũnie nda indo iria basic nĩ kũhũna nda tũgĩcoka kũreherwo ngombo ya indo icio ingĩ rĩ tũkorwo ithuĩ nĩ tũhũnĩte nda ithuĩ tũtirarega ngombo ta rĩu ũngĩrora mbeca iria ituĩkĩte nĩ ciyĩtwo rĩ ĩno tũtirĩ twacokerio mbeca icio tũkerwo nĩ cigana ithuĩ tũiguire NYS nĩ twerĩtwo nĩ kwaiywo mbeca cigana ũna rĩa mbere mabilioni maingĩ mũno yarĩ season 1 ya hĩndĩ ya Waigũrũ tondũ nĩ wega ũkĩmũgweta tondũ akĩgwetanagio nayo ĩno ĩngĩ ĩrokire ningĩ nĩ bilioni cigana ũna ĩno ĩngĩ no mbeca icio ciothe rĩ warora iria marathi gũkomba rĩ na iria ciungumanĩtio nĩ hakuhĩ ũndũ ũmwe no tũkona rĩu thĩinĩ wa ungumania korwo no metĩkĩre mbara ĩyo ũguo maramĩtwara na nĩ hinya mũno gũtobora mbara ya ungumania tondu nĩ ĩraingĩrio ũteti mũno na ũteti waingĩra ndũĩ ciaca nĩ ciaingĩra ungumania ũkwa ngwĩciria twambĩte gũthiĩ maũndũ megiĩ ngukumio mheshimiwa nĩ njũĩ onawe uma na maũndũ matiganĩte megiĩ ngombo tondũ ndĩramenya ona rĩrĩa ngombo ici kana mbeca ici ciakorwo cigĩkombwo inyuĩ mũhana ta atongoria kũrĩa macinani mbeca ici nĩ njũĩ na rĩngĩ na rĩngĩ no cikorwo rĩngĩ cikĩmũkinyĩra nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere hihi we ũhana ta mheshimiwa wa Gatanga maũndũ maya megiĩ Kenya gũkorwo ĩgĩkomba nĩ ũramanyita mbaru? Bwana John Mo no ndĩmanyite mbaru mwena ũmwe na mwena ũmwe njage kũmanyita mbaru nĩguo tondũ harĩa tũkinyĩtwo rĩu nĩ ngombo rĩu no ngwĩre ũhoro wa ma thaa ici twĩna bũrũri witũ wĩna around 5.1 trillion thirĩ na ona hena mũjumbe ũrendaga kũrehe ũhoro wa capping tukinyie harĩa tũngĩkinyia thirĩ witũ to 6 trillion 6 trillion nĩ budget ya bũrũri wa Kenya ya mĩaka igana koguo twĩna thirĩ wene wa budget tũrahũthĩra wa mĩaka igana mĩaka ĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma niĩ ona nyone ti wega ngombo ĩno gũtinda tũgĩkomba nĩ tondũ ona twakomba irarĩo nĩ andũ ta rĩu nĩ twĩragwo ũhoro wa Eurobond yakombirwo Eurobond yakombwo rĩ tũtiĩ kũrĩa yathire na rĩu ũrĩa ũtũragĩria rĩ nake mwena ũyũ ũngĩ nake ndangĩũria tondũ oririe akĩnoga ndiũ kana nĩ ngundi ya ndakĩgũthirwo gũcokagĩrio hau nĩ ũbangĩrĩ wa ungumania wendaga gũcokeria atĩrĩrĩ mundu wina irio kanua ndangĩaria tondu nĩ rĩu thaa ici ena irio kanua ndangĩaria koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ Ta rĩu reke ngwĩre ũhoro wa ngombo. Ta rĩu tũgĩtiga Mwai wa Kibaki agĩtũtiga ũhoro wa SGR. Atũtigire atĩ tũkombe thirĩ wa 256 billion ciake reri kuma Mombatha nginya Nairobi. Gũkũ nĩ the new regime ĩrĩa ĩraita TNA na Jubilee na whatever ĩno ndĩ thĩinĩ wayo rĩ, yathire yũka ĩgĩtwĩra yoka 300 and something billion. Ũrĩa gwacenjanirio ũguo ithuĩ tũtiũĩ, no nĩ mbeca nĩ ciongereirwo na igĩtuĩka ningĩ onacio ndĩongererwo kũrĩha kĩ atĩ anga kũgũra mĩgũnda anga gwĩka atĩa ũndũ ithuĩ tũtoĩ. Gũgĩtuĩka thirĩ ũcio no tũrĩhire na mĩaka 18 anga 15. Tũngĩrongereirwo ĩno Mũcaina araregire rĩ wa 368 billion wa ngoro, tũngĩarĩha mĩaka 40 na mĩaka 40 niĩ ndigwĩciria nĩ ngakorwo na magego no ngorwo na magwĩkĩrwo. Kana rĩrĩ onokorwo nĩ ngakorwo muoyo, ciana cia ciana ciakwa nĩcio igakorwo ikĩrĩha thirĩ ũcio tondũ niĩ ndigakorwo ndĩna hinya. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, budget itũ, na nĩ ngwenda mũnyite haha wega, budget itũ ĩrĩa tũngĩhota kũ raise as Kenya nĩ 2.5 trillion as of now. 2.5 trillion. Na mũndũ ũngĩhota gwĩka mathabu wega rĩ, nĩ ekũmenya ithuĩ daily correction ya bũrũri witũ wa Kenya magoti nene ngugĩra haha nĩ kĩndũ from 7 to 9 billion o mũthenya. Correction cia M-Pesa, icio cia M-Pesa, cia airtime wĩkĩrire, clearance cia ngari, kĩ from very reliable sources. Ĩyo nĩyo daily correction itũ. Tũngĩkaga mathabu na mbeca icio tũrarogota rĩ, wagĩrĩirwo kuoya bilioni 9 ũhũre maita na 365 days ũmenye budget yaku nĩ mbeca cigana wakorwo. Handũ na ĩroka 2.5 trillion. Ici ingĩ tarĩ budget ĩrĩa tũrarĩ nayo rĩ, ĩrarĩ ya 3.07 trillion. Koguo tũra anticipate gũkomba bilioni 500 tuongerere thĩinĩ wa budget itũ. Surely bilioni 100 tũrĩrĩhaga naki? Ka tũtangĩka budget tũnyihanyihie maũndũ ĩ, twĩke budget kũringana na kĩrĩa twĩnakĩo nĩgetha rĩrĩ tũnyihanyihie mathirĩ. Na nĩ ngwenda gũkocoa handũ hangĩ honekaga ta counties ciheagwo mbeca nyingĩ mũno, bwana wa ngoro. Counties ciheagwo 12% ya budget yothe ya Kenya. Koguo tũheagwo 288 billion kũringana na budget ĩrĩa tũrarĩ nayo ya 3.07. Twaheo 288 billion, thirikari nene ĩgatigwo na 2.8 trillion. Tondũ ngĩcionganĩrĩria hau rĩ, nĩ gũka 3.07. Nĩ twĩrwo kũrĩa mbeca ici ithiaga cia thirikari nene, na ungumania ũyũ nĩguo tũtarenda kwĩrwo, nĩgetha tũmenye mbeca citũ ithiaga kũ, nĩgetha tũkĩrwo igĩkombwo rĩ, irakombwo nĩkĩ na mbeca tũnengerete thirikari ciothe. Na hihi tondũ nĩwakorwo ũkiuga ũhoro wĩgiĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, we nĩũrona ũhana ta mheshimiwa ta ungumania ũyũ ũngĩkorwo ũgĩthira kaimana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Ndũngĩthira na ndaugĩra ũguo TV tondũ ungumania wa mbere wĩna niĩ mwananchi wa kawaida na ũrĩa ũngĩ. Ngĩenda gũteithio service handũ rĩ, ndĩramba gũchota. Na niĩ nĩ ndĩretwara ngachote nĩgetha wa mbere hingĩrio na ihenya kana ndũge mbere ya andũ arĩa angĩ me mbere yakwa. Kuma hau rĩ hagoka ngari yakwa nĩ nyitirwo, ndĩrenda rĩrĩ hakane nĩgetha ndigatwarwo igoti-inĩ hũrwo baini nene nene kana hũrwo baini equivalent. Ungumania ũyũ tũrĩ wĩna gũkũ igũrũ rĩ, ũcio wa atongoria itũ rĩ, ũcio na ti mũnene. Ungumania wĩna gũkũ thĩ, wĩ counties, wĩ thirikari-inĩ, wĩ andũ-inĩ kĩũmbe ithuĩ enyewe, ungumania wĩ kila mahali. Reke tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangoro na mũndũ ũgwĩtwo Mũgo. Hihi inyuĩ ndiũĩ kana mwĩna mawoni ta marĩa mena mheshimiwa, kana inyuĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania no ũkorwo ũgĩthira? Ungumania o ũguo aigua rĩ, ungumania ti kĩndũ ti ndamathia ĩngĩthira thaa ici. Kuma hĩndĩ ya Moi, ko a minister arĩa makoragwo hĩndĩ ĩyo, na korwo no ũrore mũndũ warĩ kũ hĩndĩ ya KANU, tũtige kuga President Moi, kuma hĩndĩ ĩrĩa twaneirwo wĩyathi, andũ arĩa makoretwo itĩ-inĩ nĩ andũ mena mbeca nyingĩ mũno. Minister wa bara arũmaga na mĩgũnda mĩingĩ biũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra atĩ mũgũnda wake ati uigana kiria Murang'a igana Murang'a wĩ yothe Ũnjĩre wathũkũmire mũgũnda ũcio. Koguo nĩ ungumania. Ũcio nĩ ungumania. Ũcoke ũrore atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Kanu, I mean, hĩndĩ ya wathani wa Kanu rĩ, nĩwonaga minister nĩwe wakĩrĩ na raini ĩmwe tondũ gũtiakĩrĩ na county. Andũ acio ũngĩũra mbeca iria marũmaga, njigua macithaga na kũu thĩ cia nja. Rĩu ona nĩ njega tondũ nĩ iratũrano kũrĩa county rĩu igagĩkinyĩra andũ kũu rĩ. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici Uhuru nĩ ageretie kũhũrana na ungumania. No ungumania ũyũ rĩ, timu ĩrĩa ĩikĩrio rĩ, ĩgekĩra kĩ? Ĩgekĩra siasa. Ta rĩu wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, macira maya ũiguaga rĩ, maya makoretwo kuo rĩ, hĩndĩ ya Waiguru na tũkĩrwo nginya deputy president akiuga nĩ ma mbeca ciĩkĩragwo ngonia. Mũndũ ũcio aga kũnyitwo nĩkĩ? Gũtangĩũrio ũguo. Ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa maraiya rĩ, ũkĩrutĩrwo ta rĩu nĩ kũrarĩ na ũhoro wa Kimorale Dam ĩno ya na gũkũ. Mũndũ tani ndingĩthiĩ kũruta birioni 2 harĩa Herotich. Kũu irutĩtwo nĩ mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ. Cira ũcio nĩ ũrathiririe ũguo. Na gũgĩtuĩka ona birioni 7 DP hĩndĩ athiĩte akaiga ũguo nginya ndĩmwendete ngarakara. Aigĩte 7.8 birioni tũbeca tũnini mũno. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, icio nĩ birioni 21 nĩ cianyua Kagera, kũrĩa nĩ tuonio gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũ wanyitwo. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, ungumania ũyũ noguo ũrahũrana na andũ aya. No igua twarĩ na season 1 ya NYS ĩgĩũka 2 ĩgĩũka Kenya Power ĩgĩũka ũguo, no hakinya igoti-inĩ ũrũgamaga atĩa? Koguo ona igoti narĩo rĩrĩ ona mahĩtia tũrona nĩ rĩrani na ungumania. Gwĩkaga atĩrĩrĩ, ngũteithia hau ha igoti. Niĩ ndareherwo kĩci rĩ, niĩ ndwara bairũ igoti-inĩ, ona ndĩhao ngiri 60, ndĩracirĩra ũhoro wa birioni cigana 21. Rĩu inyuĩ nĩ ngĩ mũrathare kana nĩ niĩ ingĩruta maratathi makĩũragĩra njĩra? Yes. Tũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgo. Ũhoro wa ungumania nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩrehe mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa statistics, Kenya twĩ namba 148 out of 188. Nona na mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo gũkũ thutha nĩ bũrũri ta Somalia, Southern Sudan. Nona thĩinĩ wa corruption. No rĩu rĩ, mabũrũri mau makoretwo me thĩinĩ wa thĩna ũcio nĩkĩ? Nĩ tondũ matirĩ politically stable. No thĩinĩ wa Kenya twĩ politically stable na twĩ namba 148. Nĩ imagine 148 tũrankĩtwo among mabũrũri marĩa corrupt biũ thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Ha, rĩu ngwenda kuga atĩa? Ũhoro wa corruption, maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩtũrehera ithuĩ nginya ithuĩ ta mwananchi, nĩ maũndũ nĩ tũmarĩhaga goro mũno, nĩ tũrĩhaga goro mũno nĩ ũndũ wa corruption. Rĩu woka magoti-inĩ maitũ ma Kenya, andũ matirĩhaga magoti ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa corruption. Wanjagia na nginya kũ evade tax. Wa evade tax ĩyo nĩ corruption. Nĩwanyita? Tene tũngĩaugire ũhoro wa corruption, ũngĩarirwo corruption nĩkĩ? Waroraga mũthigari wa traffic. Nĩma. Ũcio nĩwe wonaga nĩwe corruption. Ũrĩa gwatuĩkĩte nĩo makoretwo magĩtongoria maũndũ mainĩ megiĩ. Nĩo moyaga 250. Nĩo moyaga 250. Ona ũngĩthiĩ icio bara no ũgũkora makĩoya. Rĩu ũngĩthiĩ handũ wĩrwo corruption, wamenya waga 50 karĩa ũnene ndereba nĩ arire harĩa nĩ mũthigari wa traffic. Nĩwona? No rĩu rĩ, nĩ tũcoke tũkamenya atĩrĩrĩ, corruption to mũthigari ũrĩa wa traffic ĩthiĩte ĩgathiĩ nginya magoti-inĩ maitũ. Magoti-inĩ maya rĩ, tarĩ for example, nyamũ icio ciothe, kesi icio ciothe ciothe cia corruption inyitĩte, andũ manyitĩtwo nacio makerwo anga harĩa hena ũhoro wa NYS, harĩa hena Golden Bag, harĩa hena nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Eurobond, nĩ andũ igana, nĩ andũ igana ũmũthĩ ũyũ tũngĩtarĩrwo matwarĩtwo igoti na makohwo. Kana tũkerwo atĩrĩrĩ, indo iria ciairwo haha rĩ, mbeca cia NYS nĩ ici, nĩ ciacokio. Gũtirĩ tũkaga tũkĩrwo ĩhĩ mũndũ ũcio nĩ ndarĩ corrupt, nĩ akĩrĩirwo na agathiĩ harĩa ha CID na agatuĩka cleared, akaheo nginya certificate yake ya good conduct. Tũrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ bũrũri witũ ũhana atĩa? Angĩkorwo andũ arĩa maraiya rĩ nĩo maraheo good conduct rĩ, ona bũrũri ũrĩ ona thĩna, bũrũri wĩna thĩna wa corruption. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwa therero kana thĩinĩ wa studio citũ tũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Maina kuma kũrĩa mwena wa Kasarani, tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo wa Ngoro wa Mwangi, na tũkĩra mheshimiwa wĩtagwo Nelson Gacũhĩ kuma kũrĩa mwena wa Gatanga. He mũndũ ũranjũria kana mheshimiwa wa Ngoro wa Mwangi nĩwe ũkoragwo ũkĩinĩrwo. Ĩĩ. Okay. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũteithia andũ. Nĩ ũigua ndĩna foundation na rĩu tũkwanjia gũteithia andũ arĩa maranyua. Hena anake tũratwarĩte rehab kũrĩa kwa Mũtutho, ĩtagwo Jomek, ĩrĩa hakuhĩ kinya Naikuru. Rĩu koguo nĩ tũrateithia andũ arĩa marĩ andũ arĩa moka imwana iria cinyuĩte makaremwo nĩ Maũndũ maingĩ ũhoro ũcio nĩguo tũkonagwo. Koguo rĩu Gacathi nĩonire mũndũ ũyũ nĩ areka ũndũ mwega wa gũteithĩrĩria, akĩmenya rĩu ũrĩa ingĩka rĩ, no nyinĩire mũndũ ũyũ, na nĩkĩo rĩu agĩcokirie ngatho. Thank you mũno nĩ wĩra mwega ũrakĩruta. Tũkĩamba gũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini, tũgĩcokereria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Ũngĩkorwo na kĩũria, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũma kĩũria gĩaku kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Reke twambe tũthiĩ break, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria.